Namba cia arwaru wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ itigĩte kuoywo na ũhũthũ, kuona mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mũndũ nĩaramenya mũndũ oĩ wĩna mũrimũ ũyũ na kana agakwĩrwo nĩ mũndũ wa nyũmba kana mũrata. Na ona thengia wa kĩgirĩko kĩrĩa mũrimũ ũyũ ũrehete bũrũri-inĩ, ithabu rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku rĩa arwaru, ũndũ ũmwe na ikuũ rĩtironania mweneni. Bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia arwaru makĩria ma 1,000 thikũ 5 kĩrũmanĩrĩrio, na kiumia gĩgĩthira andũ makĩria ma 8,000 nĩo mararwarĩte, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene mathibitarĩ-inĩ. Ũingĩ wa arwaru ũtũmĩte bamĩrĩ irĩ na mũrwaru wa COVID-19 igakorwo na kĩgirĩko maita merĩ kĩa mũrimũ na kĩa rĩciria rĩa kũrĩa megũtwara mwendwa wao agatungatĩrwo. Tondũ wathiaga kan ũgũkora nĩ njiũru, wathiĩ kũndũ ta Nairobi Hospital na kũgũkora nĩ njiũru, koguo rĩu kũrehwo Nairobi, rĩu nĩ ũndinde gũkũ ũkĩũrũrio mũthenya mũgima. Tukauga atĩrĩrĩ, andũ mamenye ICU facilities ciao kũrĩa ihana, thirikari ciothe cia kaunti cikare thĩ na mandagĩtarĩ mao. Jumaa ya kiumia kĩhĩtũku nĩ ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũiria itu rĩa kĩeha kĩrĩa kĩrarehwo nĩ ikuũ ciumanĩte na COVID-19, kuona nĩguo bũrũri wandĩkithirie namba nene mũno ya ikuũ iria ciarĩ 28 na namba ya ikuũ kiumia gĩkĩ ĩkoretwo ĩrĩ makĩria ya 10 thikũ 5 kĩrũmanĩrĩrio. Mũrimũ ndũhana wake wa mbere na kana wa kerĩ, ũũ nĩ mũru makĩria wa macio mangĩ merĩ. Koguo turauga atĩrĩrĩ, o mũndũ egitĩre. Na njĩra ya kwĩgitĩra turauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũraingĩra matatũ-rĩ, ndũgetĩkĩre gũikarania na mũndũ ũtarĩ na barakoa. Riboti cia kũrwara kwa andũ marĩ gatũ na angĩ kũhotwo nĩ mũrimũ ũyũ na magakua kũracora mbica ya ũritũ wa mũrimũ ũyũ na bata wa Kenya gũkorwo marĩ na ũmenyereri rĩu gũkĩra mbere angĩkorwo bara ya COVID-19 nĩ kũhotanwo na ihenya. Gũkinyĩria rĩu arwaru othe nĩ 120,910 gatagatĩ-inĩ ka ithimi 1,000,000 na 400,000. O rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere na kũheana njanjo kũrĩ ikundi itiganĩte cia Kenya iria ihetwo mweke wa mbere kumana na ũgwati ũrĩa ũmang'etheire mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.